Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, thiĩ na mbere na gũ subscribe na gũ share. Tũraria ndeto cia Kezia wa Kariũki ũrĩa nĩ mũrakaru na arauga ndakenetio nĩ maũndũ marĩa arona kũrĩa TikTok. Kezia wa Kariũki arauga kũrĩ na mũndũ ũkoretwo agĩtũmĩra rĩtwa rĩake ũru na mũndũ ũcio ahingũrĩte page ya TikTok na rĩtwa rĩake rĩa Kezia wa Kariũki na nginyagia aratũmĩra mbica yake ta profile. Kezia arauga mũndũ ũcio akoretwo agĩshare mbica ciake hamwe na video na kũhenia mafans atĩ nĩ page yake ya Kezia wa Kariũki. No Kezia agĩtetera arauga we ndakoragwo TikTok. Kezia nĩ athiĩ na mbere kwĩra mafans make ma unfollow page ĩyo na ti yake. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Kezia wa Kariũki na page ĩyo ngũririkania ĩna makĩria ma followers 8,000. Arauga disclaimer yakwa nĩ ĩno. Ĩno page ti yakwa ya TikTok na ndikoragwo TikTok. Ĩno nĩ page ya maheni na okorwo nĩ ũrũmagĩrĩra ũtige na ũrute mũkana kũrĩ njangiri ĩno. Mafans aingĩ nĩ monekana kũmakio nĩ ndũmĩrĩri ĩyo tondũ marauga meciragia nĩ yake. Fan ũmwe ũretwo Wanjirũ Gĩkonyo andĩka auga agũthiĩ kũ unfollow page ĩyo thaa icio thaa icio akiuga gũtirĩ gũkama na thara wene. Kezia nĩamũkĩra wendo mũingĩ kuma kũrĩ ma fans arĩa maramũhakikicĩra atĩ no nginya mathiĩ ma unfollow page ĩyo na ũgĩthiĩ na mbere kũ unfollow page ĩyo Kezia wa Kariũki arauga ti yake ya TikTok ĩyo ĩna makĩria ma followers 8,000. Gũkũ gwitũ nĩ tũrathiĩ na mbere kũ build community ĩno ĩrĩa tũrĩcĩaga mohoro ma Gĩkũyũ megiĩ nĩ siasa, megiĩ nĩ mũini ũrĩa wendete kana nĩ mũndũ ũrĩa ũ actaga hau ũguo TV-inĩ yaku. Kinya gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News, subscribe, hihinya subscribe button na make sure kakengere kau gakoragwo hau ũguo gacuhĩte nĩ wakahiti, na wahiti gakengere kau ũguo rĩ, hĩndĩ ciothe twekĩra video no nginya ũrĩkinyagĩrwo nĩ video. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News na tũrathiĩ na mbere gũkwĩra mohoro tũgũkũhe na njĩra njega.